DJ Faxto kana Lawrence Njuguna na uria wahucikiri na gikuo kia Jeff Mwathi riu ni atigite andu mamakite thutha wa giko kiria agikorwo agigikira mundu gwitwo Samidoh na kuria andu magitigwo magegete ni gukirigwo hihi andu ya Samidoh na DJ Faxto ona thengia kana thutha wa gikuo kia Jeff Mwathi gugikorwo gigithie na mbere ndugu yao ni roneka tai ikiri oho na gutiri thina makiri naguo na ni thutha wa ciugo iria DJ Faxto agikorwo agikira mundu gwitwo Samidoh na mundu gwitwo DJ Faxto agikorwo agigithie comment section ini ya mundu gwitwo Samidoh thutha wa Samidoh gugikorwo agipost bica ino na kuria agikorwo agikiuga ciugo ici ati sisi Kikuyu artist unasikia ngoma ikifika nusu unasikia John wa phone please no ready thimo next stanza more farm JM no urahanda amanyonyoe avocado kabla ya climax ni maina wa young line clearing and forwarding ukisikia mode exhauster no urataha okay wewe jua song imeisha na ugo niguo Samidoh agikorwo agikiuga na hau mundu ugwitwo DJ Faxto agigikorwo agigimucokeri na akionekana gugikorwo agithekio ni joke iyo ya Samidoh na kuria DJ Faxto agikorwo agigitheka muno makiria na agikorwo akimwira ati okay kai uraguruka na agikorwo agikira emoji cia gugitheka ukionekana hihi ndugu ya Samidoh na DJ Faxto irioho na gwatwikaga mundu ugwitwo Jeff Mwathi na Samidoh magikoragwo merelated kana Samidoh ni mama wa Jeff Mwathi gukionekana ndugu yao ndikiri yagikorwo igithira ona mafans magikorwo magikimaka muno makiri gukiriwo hihi kai andu aya eri no magikoragwo magikiaraniria na oho angi gukionekana makirara kwa muno ni ndeto ino gukiriwo DJ Faxto aragikorwo agikiariria Samidoh na njira iriku na ta mundu ugwitwo Jax na Tasa magikorwo agigithia hau mwena wa comment section na gugikorwo agicokeria DJ Faxto na gukimwira atiriri DJ Faxto to sura personal hapa nake mundu ungi ugwitwo Samuel Mugai agikorwo agikimuria DJ Faxto who gave you permission to comment nake mundu ugwitwo Alex agithaiga HSC agikorwo agikimwira DJ Faxto ndari akorwo na good head na angi magikionekana gugikorwo matiri na thina muingi na DJ Faxto ta mundu gwitwo Suzy Blessed agikorwo agikimwira honeybee yani mumechange kinyesi to asali na icio no imwe cia ndumiriri iria mafans magikorwo magigicokia aingi magikionekana hihi ni maragikorwo makiyukia mundu ugwitwo DJ Faxto ona thengia wake gukorwo akiri the first suspect thini wa cira wa gikuo kia Jeff Mwathi kuona Jeff agikorwo agigikwira nyumba-ini kwa mwini uyu uikaine ta DJ Faxto angi magikionekana hihi no mararakagwo kuona aingi makometikitie niwe the first suspect ya gikuo kia Jeff Mwathi na ni undu wa news ici na ingi nyingi ngakuhoya na gitio ugikorwo ugisubscribe haha nyarari ya Murang'a na wewe returning subscriber ni ngatho muno na maya no momwe maria tukiuma namo kwa ihinda riri ana tuguthi na mbere na kumenyithia maria marathi na mbere na kuhanika na muno makiria guku nenda-ini cia ukinyaniria nie njitagwo nyarari ya Murang'a ni ngatho.